Nikari agicigo gia Gitugi makirurungana makienda aria mahetwo kandarathi ya gwaka barabara ya mathio ya guthii Mioro makuru makieherio kuona ati moete kahinda karaihu undu uria ucungiriirie mathinike makiria. MCA wa gicigo kiu Duncan Njuguna nioigite ati barabara iyo iria ni ya kilomita 43 ikoretwo igiakwo gwa kahinda ka miaka 6 na gukinyiria riu ona matikinyiirie gikiro kia 30% gia barabara iyo. Ithu turi arakaru tondu barabara ino yagino guthira mweri 2 February mwaka wa 2015 hindo ni gwagino kwegithira nginya Mioro na riu wira uria rutite no gatugire ni gicunje kia 30%. Oho ni mataririe ati waki wa barabara iyo koretwo githika hora kuona ati uria hetwo kandarathi ari na kandarathi ingi nyingi undu uria ucungiriirie ikorwo giakwo gwa kahinda karaihu. Matikahe Munyoro contract ingi Kenya tondu contract iria nacio ndarahota gucirekia na ndathondekete wega. Makiaria arurungania ni moigete ati aria maikaraga icigo-ini iria iri barabara-ini ino makoretwo magithi hathara nene kumana na indo cia guthukira barabara-ini kuona ati itikinyaga thoko-ini mahinda maria magiriire. Barabara ino itu ona yari njega kiasi no rami itari ni tondu ni ya maintainagwo ni andu a KTDA. Ngari citu guku itia kwamaga, ngari macani maitu matiagaga guikuruka magathie Mombatha kwendio. Mwena-ini wake uria urugamiriire waki wa barabara ino David Mugo ni eteteire na kuga ati makoretwo makigerera mihingica mingi ta mbura nene iria ikoretwo ikiura kuria eraniire ati gukinyiria muthia wa mwaka uyu barabara iyo ni gukorwo irikite. Tukinyetie asilimia 67% iyo ni 67 hari igana na tura intend kumirikia mwaka uyu githira. Tukoretwo na mathina maingi ta gucererwo gwa gucenjia miberethi ya mai o haria wi contractor ti gucenjagia miberethi ya mai tuheaga andu aria metagwo water service providers andu a mai moka magacenjia. Mugo ni oritie karia gicigo giki metikire kumahe kahinda na niguo marikie barabara iyo. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.